Hi guys, habari ya jioni. Tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura ni ndacokereria ringi muthenya wa muthi ni tondu ni ndenda twaranirie umuthi ndenda kwariria uhoro wake maundu maria meruo muno thiini wa relationship kana thiini wa kihiko. Maundu maria meruo muno ni kuri maundu makorwo meneruo, maundu mathecaga ta muigwa, magatheca ta cindano, maundu maturaga mundu. Ni maundu mariku macio maturaga mundu thiini wa kihiko? Ni maundu mariku macio mana gutura thiini wa kihiko ni maundu mariku macio mana gutura thiini wa kihiko we mundurume? Maundu macio ni mo ndenda twaririe muthenya wa muthi tondu ni kuri maundu maingi muno mahapenaga. Ukona partner yaku ni araturwo, ukona partner yaku ni aracaya, ngoro yake ina ruo, no akarigo egwika ate? Maundu macio ni mo ndenda twaririe muthenya wa muthi. No itanambiriria oro ringi nguririkanie ni wanyu Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo. Ndimwiraga guku ni mucii, ndimwiragira tabarira njega muno, tabarira cia gwaka micii, tabarira cia kurunga miturire, relationship na maundu na muikarire uri andu magiro ni gukorwo magikara. Ni ndamunyita ugeni muthenya wa muthi o haria hothe muri, haria hothe muranumire, haria hothe murathikiriria, mwikaribu sana, muigwo muri anyite ugeni, muigwo mwendekete. Kuri arata akwa ari othe meroragira mari thi cia nanja, ni ndamunyita ugeni muno, ndagwa ni wega muno na Ngai amurathime ni tondu wa itemi riria munyitite thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Na ndimuririkani oro ringi uteithira munene mungihota kwena wa gwikate gwitikira gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Itikira gushare, kulike na gushare thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Na wona weka uguo ni ngukena muno, ucio niguo uteithire ungienda kuhe. Na ni nguraga maita maingi ni wega kuhinyaga kengere nigetha hindi ndekira video ri igagukinyira uri wa mbere. Hihinya ka notification bell nigetha hindi ndekira video ri igagukinyira na njira na ihenya na igagukinyira uri wa mbere. Njoke ndimuririkanie we wina thina wa erectile dysfunction, we wina thina wa mandasho ni macokire thi, we wina thina wa arthritis, wina thina wa ulcers, wina thina wa wina thina wa fibroids, mirimu yothe iraguthumbura, aranira na Tata wa Ngogoyo ni tondu Grass International tumureheire dawa iria cirateithiriria andu. Dawa ici wona wacinyua ni cirateithia muturire waku ni tondu ni supplements ndira wacinyua cikarehe uguni munene muno thiini wa mwiri waku. No ngikorwo wina murimu wa sukari, wina murimu wa high blood pressure, kana hena dawa ingi uranyua, ici itire thina, no utukanie, no ciike combination, no cinyue ciri hamwe. Kwoguo muhurire thimu mwaranie na nigetha tumenyera tukuhota guteithania. Karibuni sana, muigwo mwi haria hagirire nigetha tutuike agutwarana. Ni kuri maundu maturaga mundu thiini wa relationship na magatiga ringi mundu ena ironda nyingi muno, no karigwo maundu maya ri ungihota kumahando na njira ihana ate? Kana ringi we waneka undu no ndramenya undu uri ni uratura mwendwa waku. Riu ri ndenda kwambiria na undu uria ungiguturithia wi muthuri kana uguturithia wi mutumia. Ni undu uriku ungiguturithia muno thiini wa relationship? Undu wa mbere uria ungiguturithia thiini wa relationship ni kuona mwendwa waku kana murata waku, whether you are in a relationship, whether you are married, ni kuona mwendwa waku ena thina uria we utangihota kumuteithia. Ringi mundu ni murwaru ari gitanda-ini, murimu uria arwarite ri Ngai atangiuka amuhonie ri we ndungihota kumuhonia. Ukona mundu ena ruo rwingi muno ruria arahitukira, ukaigwa ngoro yaku ni iragirika, mundu ni umwendete, ni uramuiguira tha, no haria ari position iria ari and your position ndungihota kumwika undu ona umwe. You are just there but you are helpless. Ni uronekana ni urathi ukamuona mundu ndungihota gwika ate, ndungihota kumuteithia. Mwendwa waku agakorwo ringi ena thina wa mbeca, ni arabatara mbeca handu, ni arabatara mbeca nyingi muno, mundu ni anyitwo ni gathina ka emergency, mundu ukona uri agiikiri agetha mbeca, we wi murata wake na ndungihota kumuteithia. Gutiri undu uturaga mundu ta ucio ati murata waku ena thina, mundu uria wendete muno ena thina, no ndungihota kumuteithia. Why? Ti ati wina cio, because you are not in a position. Ni iguaga ngoro yaku ina ruo, no kaigwa ngoro yaku igirikite muno, wi mutumia kana wi mundurume, ukaigwa ngoro yaku ina thina munene muno tondu mundu uyu ri ena situation ndungihota kumwika ate, ndungihota kumuruta situation ini iria ari. Ukona mwendwa waku ni gukua arakua, no ndungihota kumuteithia, ugeririe beyond your reach, no ndungihota gwika ate, ndungihota kumuteithiriria. Undu ucio ni uturaga mundu muno na mundu ucio agatigo ena kironda kinene muno. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri uria ukoragwo uri painful muno kana uturaga muno thiini wa relationship
ni lack of communication. Lack of communication ndimurega iyo niyo key kana niyo foundation yothe ya relationship kana marriage. Na ndimurega relationship itari na communication iyo ti relationship. Marriage itari na communication iyo ti marriage. Ukona mundu uyu ni mundu waku, mundu ukirira muthenya wa mbere nduri undu mwikire, ni ukirira muthenya wa kere nduri undu mwikire, ni ukirira muthenya wa gatatu nduri undu mwikire, muka end up gukiranira, mugatora mukiranire mu nyumba ĩmwe no mutiraraniria. You are friends but you cannot communicate. Your wife and husband no mutingihota gwikate, mutingihota kwaraniria. Gutiri undu ukoragwo uri painful thini wa relationship kana thini wa kihiko ta lack of communication. Na tore ndimwiraga maita maingi ndugu itari communication iyo ti ndugu ndukamitare ni ndugu. Relationship itari communication iyo ti relationship. Marriage itari communication iyo ti marriage. Kwaraniria no mwaka mwikete, no mwaka mwaranirie. Riu wonaga angi makirire, ukona muthurire arahura mutumia bara ya heho handu amuikare thi. Na ndimwira tondu turia turukagia kihiko ni tondu very silly, tondu turia turukagia relationship ni tondu very silly. Mungiikarire thi mwikete, muikare thi mwaranirie na musolve uria wina mahitia ri etikire kuga ena mahitia admit ena mahitia. No riu wonaga ni mwambiria kurua na mwambiria kuhurana bara ya heho. Ukona okorwo ni muthurire ni ambiria kuhura mutumia bara yake, ni ambiria kumuhura bara ya heho. Ukona ni makinya handu matiraraniria, muthuri ni arerire mutumia, mutumia ni arenda muthuri, no tondu matiraraniria matingi communicate, nginya gukomania matingikatia, nginya gukomania matingikomania ni tondu wa tondu twa wana, tondu very minor tu ni tutumaga andu mekiate, andu mahitanie. Communication ni key. Okikorwo ni renda relationship yaku ithie na mbere, communication no mwaka mwaranirie. Okikorwo ni renda marriage yaku irugame, communication no muhaka mukorwo ni murekate, no muhaka mukorwo ni muraraniria, no muikarite gumukiranire. Ndramenya uyu areciria ate, ndramenya nake warathugunda atia. Iyo ti marriage kana iyo ti relationship. Asa iyo ni relationship irakua kana ni marriage ireka kana ni marriage irakua. Na mutangitengera nigetha muhote gwikate, nigetha muhote ku reinforce marriage yanyu kana relationship yanyu ri, ndingihota gwikate, ndingihota kurugama. Arume maita maingi ni mukorwo na ego muno. Arume ni mari ego, ati mundu no akorwo na ego, pride iri iguru muno. No maita maingi ri niko bidaga urehe pride yaku urehe pride yaku thi. Ona we mutumia nawe ri urehe kamwitio gaku kamwitio gaku thi, nigetha mucemani hamwe muhote gwikate, muhote kwaraniria. Ucoke ririkane atiri we mutumia ni mundurume, mutiri anyi no mwe, uyumire kwao na mitugo yakwa, nake akiuma kwao na mitugo yakwa, mugoka mwikate, muoka mwanyitana. Kwoguo ri utangihota ku understand partner yaku nake aku understand ri, gutie kundu mungihota gwikate, gutie kundu mungihota guthie. Kwoguo communication is in a relationship ni kindu very key, na kindu kiria kingituma mundu aturwo muno. Jikarite na muthuri wakwa nyumba, jikarite na mundu wakwa nyumba, ndarangathuka, ndakanjariria, tukiranirio gutafufu na turi andu manakomania, turi andu maneka na manaciara nginya ciana, no tukiranire uguo. Gutire kindu gituraga thini wa relationship ta lack of communication. Undu ucio ungi uturaga muno thini wa relationship kindu gitagwo atia? Bedroom shutdown. Bedroom shutdown ni haria mwakinya ni mwathi uriri, gutire mundu urahutia uri ungi. Mutumia ahutia uri tigana nani, mundu menake athiko hutia uri akagotha mutumia na kigokora. Bedroom shutdown, gutire mundu urariria uri ungi. Muthuri umaga kuria umire, ringi ni athire ehiuhiria okio riri akome, mutumia nake atinda haringeteria muthuri wake, kana okorwo nake mutumia ni athire ehiuhire kuria kwihiuhagiri acoka. Bedroom shutdown, ukona gutire mundu uroria uri ungi ukuwite ki, gutire mundu urenda kukwiriria uri ungi kana kumuria ati niki ni umuthi no uhe, kana kumwira umuthi ni ndirenda no uhe, no ni satisfy. Yani gutire mundu wina bata no uri ungi. Bedroom shutdown, ukona ni mwakirania, ukona okorwo ni mutumia ni araturwo muno, ongekora ringi muthuri wake ni agithite akona mundu ungi handu acuragia igoti ri, onoka muciri ndari na bata na mutumia wake, onaga mutumia wake ni akurire, akona mutumia wake atari na kiende. Ukona mundu ona ndirenda gukwiriria mutumia wake, nake mutumia ukona ringi ni akinyire handu ni tondu ni ekirie rumena thini wa ngoro yake, tondu ndangihota kuohera mundu uyu. Kwoguo riu akona wipo ni ere angihota kuhuthira ri, no huthire people ni yakwa kumuhe, ni ndigakoma nake, we ndukanjika. Kwoguo maturaga mekaga atia? Maturaga na kindu gitagwo bedroom shutdown. Gutire mundu uhutagia uri ungi, gutire mundu ukuhagiriria uri ungi, makomaga uguo ta sister na brothers.
gutiri kindu mangiurania ucio ni undu ungi uroraga relationships muno no uroraga ihiko muno tondu ni ndiku expect tukome na muthuri wakwa kiumia kia mbere uriri umwe ndarahutia ndaranjuria ndiki giki wina kio kana niki ukuwite ndaranjuria nake akome nani uriri muthenya wa mbere wakere na ni mundurume mundu ni ararara oketie no ona athi kuhutia ri ni ndingenda kuhutika ni tondu waria ndiki ni tondu waria ndina mwitio uri iguru my brother or my sister mutangire mwitio thi kana mutangire pride thi gutiri hindi relationship yakagwo na kindu gitagwo ego kana kindu gitagwo pride kana mwitio no mwaka mwikete no mwaka mwige maundu macio thi na ndimwiraga maita maingi relationship kana marriage itari na gwikana iyo ti marriage hau hatikorwo hena ki hau hatikorwo hena marriage not unless you are in a long distance relationship hau ni mukota kuiguthana na mwendwa waku nake mugaikara maita maingi mukiaragia na kindu gitagwo atia video call mundu ni muraikara every na freedom ya kuhuria thimu enda na we na freedom ya gwikati ya kumuhurira thimu enda no muhote gwikata no muhote gwikara na mungiguithaniria ri na muheane itio ri no muhote gwikara no ngikoro muraikara nyumba imwe na mutiekanaga bedroom shutdown hau hatire na keiko kana relationship hau iyo ni nguo na torede mwiraga guti mundu utendete ku feel appreciated. Everybody likes to feel appreciated. Ona nini nyendete ku feel appreciated mwendo wako kani appreciate ona we ni wendete ku feel appreciated mwendo waku agaku appreciate gutire mundu utendaga gutwika appreciated. The moment weka mundu kaundu kega mundu ucio ni igwaga aki appreciate ona kana ni kaundu kanini wa mwika mundu ucio ni ekuigwa akienda guku appreciate ni tondu wakau kanini wa mwika no gemu appreciate ni tondu wagaka kanini ekari then tomorrow at least niye kugeria nigetha ahote gwika ate nigetha ahote to go an extra mile ahote gwika undu ungi mwega gukira ucio ekite ucio ni undu ungi undu wa mwico ngurikiriria uria ukoragwo uri painful muno thini wa ihiko ni kindu gitagwo lack of trust. Mutumia ndarago trust muthuri ndarago trust muri kara nyumba ta muri yani ni ekwiro eri muthuri ni arekwira mutumia ni arekwira muthuri yani muikarite umuteganirie ogwo yani muthuri agecenduka athi handu ri ukambiria kumwikwira ucio athi kwangania nake mutumia athi hana na wiku uthire ku kawikarire atia no ucio ndamwona nake yani ukona ni mwambiria gwikwanira hatire nondu no muthuri ni ambiria gwikwira mutumia ni ambiria gwikwira muthuri gutiri undu ukoragwo uri muruto ucio wa gwikwanira ni wega mukoro mutrasanite muthuri trust mutumia waku mutumia nawe trust muthuri waku kana kuri athire kana uri ekire ni mundu mugima tigana nake muhe freedom. In fact maundu maingi ni ithu tupushaga andu kwagana mutumia ukapush muthuri kwagana nawe muthuri ukapush mutumia kwagana ni tondu waki ukimutuire mwikuwiro ati hari athi ndungi muhe freedom na ni mundu mugima ni gutinda ukimwikuwira thaa ciothe ongikorwo ni urenda muikare wega tiga gwikuwira mwendo waku muhe freedom ire ikiti muhe freedom ire yagirire maundu maya ni makorwo mari painful muno thini wa relationship na toria ndamwira ati communication ni ikoragwo key. It is the foundation of every marriage, of every relationship. Without communication muyo marriage guti kundu ingithie iyo relationship guti kundu ingithie kwa maundu maya ndatariria hari maundu maya ni makorwo mari painful muno ndukanende gwika mwendwa waku maundu maya ndukanende gwika muthuri waku maundu maya mutumia ndukanende gwika muthuri waku na muthuri ndukanende gwika mutumia maundu maya ni matigaga ironda nyingi muno thini wake thini wa muturire wa mundu ni maundu painful muno ni maundu meruo muno maundu urarigwo ungihota kumeka maundu mangithukia kihiko maundu mangithukia relationship ni maundu maria magirirwo ni gwithema onamo na ni maundu maria mariruo muno thini wa any relationship kana thini wa kihiko gukinyia hau muthenya wa muthi ngwiciria hario kaundu wanyita ni hario kaundu wathoma na wathoma ri ndugetikire guthoma uri wiki reke ona ucio ngi mwenake athome thu gushare ugashira mundu ucio ngi nigetha onake akahota gwika atia onake akahota guthoma na akahota guteithika uria wateithika oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N njuka haha nigetha tuthome tumenye uria tungihota wikara thini wa micii kana thini wa relationship zitu. Ngai amurathime muno ni ndimwendete muno. Shalom, shalom, shalom.